Ngatho nĩ gũgĩcoka Damas Spares for the very first time nĩ macemania ũthiũ kwa ũthiũ na Joy Kiengei, and what has happened after erĩ acio gũkorwo magĩcemania nĩ ũndũ watiga andũ na mĩario mĩingĩ mũno. Before tũingĩre ndeto-inĩ icio, njĩtĩkĩria ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ na gũcagũra Kikuyu Community News. Gũkoretwo na gĩcanjama kũrĩa JCM, gĩcanjama tũronire gĩgĩtonio gũkũ online gatagatĩ wa Kiengei, patron wa JCM, na mũtumia wa Kiengei Reverend Joy, kũrĩa twagĩkoretwo tũkĩona Damas Spares akĩandĩka post nyingĩ mũno nenda-inĩ, andũ meciragĩria atĩ arorota nacio Joy Kiengei nĩ ta ndama, tũkĩona akĩaga nginya gũkinya kũrĩa kanitha wa JCM nĩ last Sunday nĩ ũndũ wa drama ĩrĩa agĩkoretwo gũkũ online, though hĩndĩ ya service ya last Sunday nĩ tuonire Kiengei akĩaria mũno pulpit-inĩ agĩthaitha ndama akorwo agĩcoka kanitha for the very first time before Sunday ya ũmũthĩ gĩkorwo ĩkinyĩte. Ndama nĩ tuona magĩcemania ũthiũ kwa ũthiũ na Reverend Joy, na andũ nĩ makorwo makĩenda kũmenya if at all the two will say hi to each other, kana nĩ magũkorwo makĩrorana nĩguo makorwo magĩtĩkia atĩ gũtikĩrĩ na kaũru gatagatĩ ka aya erĩ. But rĩrĩa Joy Kiengei aragĩkorwo akĩheo kamweke ga kwaria, aragĩkorwo akĩ-ignore mũndũ gwĩtwo Damas Spares in her speech, akĩrĩ kaũndũ andũ maragĩkorirwo makĩnote, though nĩ event ĩrakĩrĩ outside na ĩrakĩrĩ na maũndũ maingĩ, koguo andũ makiuga atĩ magũgĩkorwo magĩeterera mũthĩ wa ũmũthĩ, Sunday ya ũmũthĩ, kuona Ndama kana nĩ agũkorwo agĩcoka kũrĩa JCM na ũrĩa environment ĩgũgĩkorwo ĩkĩhana after these two women gũgĩkorwo kanitha hamwe, kuona maũndũ marĩa magĩkoretwo makĩario gũkũ nenda-inĩ nĩ maingĩ mũno na marahutia atumia aya erĩ, na Kiengei agaikio gatagatĩ. Nĩ ndeto itagũtenderithia makĩria, kuona mũthenya ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kanitha ũcio wa JCM, nĩguo ngũmenyithie marĩa marakĩyumĩria. Make sure nĩ ũra turn on your notification nĩguo hingo ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Tucemanie also kũrĩa gwa TikTok.